Seats, members. Itua rĩa spika wa mbunge ya bũrũri Moses Wetangula mũthenya wa ira kwanĩrĩra ngwatanĩro ya Kenya Kwanza tarĩ aingĩ mbunge-inĩ na Azimio la Umoja tarĩ anini kũrũmĩrĩra ndũgamano ĩrĩa ĩragũmĩire mbunge ĩgiĩ nĩ ngwatanĩro ĩrĩkũ ya kĩũteti ĩrĩ na ũingĩ wa mbunge nĩrĩo rĩtuthũrĩte ndũgamano njerũ ya kĩũteti rita rĩrĩ ĩkĩrongoreria gĩturwa gĩake ta spika wa mbunge. It is going to be messy, it is going to be noisy, and it's going to have casualties. I promise you. It is going to have casualties, I can promise you. Yeah, and we can see it is getting smelly already. From the way Parliament is being handled, it is getting smelly. Azimio ĩkuruhanĩtie Wetangula na kwaga waragania na kwegemera mwena ũmwe wa kĩũteti harĩ matua make mbunge-inĩ, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na mawatho na mĩtaratara ya mbunge iria ciendekithĩtie spika kũiganania mĩena yothe ya kĩũteti hatarĩ mũthutũkanio. Makĩgweta itua rĩrĩ ta kĩonereria kĩa ũndũ ũyũ kuona arathire mũgarũ na watho wa igoti inene rĩrĩa rĩateanĩirie itua rĩake rĩa atĩ Kenya Kwanza nĩo aingĩ mbunge-inĩ. We saw the headline saying that the speaker is biased. Now today we've actually confirmed. Yesterday's deliberations, I noted that he was very particular in blocking some of us from speaking. And even when we were allowed to speak, he kept interjecting. We want to promise Kenyans today that we will end the impunity in Parliament. It will come to an end. We promise you. Kumana na ũndũ ũyũ, ambunge a kuma mwena wa Western nĩ mateteire Wetangula kumana na mũkana ũcio, makiuga gũkoretwo na kambĩini ya kũmũhaka ndoro nĩguo kũmũhagũra kuma gĩturwa-inĩ gĩake ta spika, ũndũ ũrĩa mategwĩtĩkĩra ũhanĩke. There is no way Speaker is going nowhere. Nowhere. That one we have to say. The Speaker enjoys the bipartisan support and full confidence of the House. This was clearly illustrated in the various contributions made by members of Parliament who participated in the election of the Speaker. We wish to note our serious disapproval of this veiled narrative that we suspect is sponsored by serious enemies of progress. Ambunge aya mehĩtĩte kũnyitana na kũrũgama na Wetangula harĩ kũgitĩra wĩra wake, makiuga nĩ meharĩirie kũng'ethanĩra na arĩa othe mangĩkorwo na thĩna na ũtongoria wake, makiuga nĩ meharĩirie kũng'ethanĩra na arĩa othe mangĩkorwo na thĩna na ũtongoria wake ta spika wa mbunge. If they are worth their salt, let them come forward and face us in the open instead of hiding in the shadows. The members of the National Assembly across the board have full confidence in the Speaker and abide with and respect his guidance of the National Assembly. Mulinde watu wenu pia, mujifunze kulinda watu wenu. Hivyo ndio Kenya imekuwa, si kupenda kwa mtu. Hivyo ndio tumefanya nchi, na hivyo ndio tutalinda nchi, na hivyo ndio makabila zote zinalinda watu wao. So it's not about a tribalism or what. It is how Kenyans, we have decided to make this country. That everything we put in context with our people. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.